Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira ya Kiigunyi Kia Wonjoria ni mwihoko wakwa neti kiondo giaku kia Wonjoria ni githiete na mbere ukuru gikiembebana ni njitagwo Ngugi wa Karanja mumbui wa mbari ya marigu guku ni gwa Kameme TV. Mundu mwaigire atiri ati ungia ukoro utari na kioneki mundu ungi no akwandike utwarithie kiroto giake na mbere. Uguo ni kuga atiri no urokage wabici-ini kwa mundu ukimuteithĩrĩria kugacira nake Mũgĩkũyũ akiuga atiri jambani ndi nyakagwo na ningi kanyoni karia gokiraga tene niko karia kigunyũ kiria kinoru. Uguo ni kuga ukirage no karuta wira nakio ambĩrĩria ũndũ waku ona ge kanini ũhote kwĩyandĩka na nikio tukuragira tabarĩra ya Kiigunyi Kia Wonjoria nĩ atukuonie mĩeke ĩrĩa ĩkuo nigetha ũhote kwĩyandĩka ũrĩage mũcara wa ũrĩa wĩyandĩkĩire. Tabarĩra ya Kiigunyi Kia Wonjoria tukorwo twĩna maũndũ ngũrani nikio tukorwo tukĩrora mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Tabarĩra-inĩ itũ kiumia-inĩ gĩkĩ ikerekani rĩa mbere tũkũng'ũrĩka ũthundũri wa mĩtambo ya kĩrĩu. Tũngana na ngũthi witũ wa Wonjoria agĩtwĩhũrĩra ciĩgiĩ rũgendo rwake rwa kĩwonjoria na oho tũtũngane na mwonjoria mwĩreri. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũthika ũtonga wake handũ hatarĩ na umithio. Nĩ tũrora tũngĩonjorithia makĩria itĩna-inĩ rĩa mũthia. Kũhĩrĩria turung'a ici na ingĩ nyingĩ nĩ amu Kiigunyi Kia Wonjoria gĩkĩ nĩ gĩthima gĩa gũkũnyotora o nginya ũthereme. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ya Kiigunyi Kia Wonjoria. Ha ngwĩraga tũkorwo tũkĩng'ũrĩka makambuni ngũrani na indo iria mathiĩ na mbere gũkorwo magĩtũthondekera. No tũrau wega nĩ atĩ nĩ gũkorwo kwĩna ũthundũri wa mĩtambo, maũndũ marathiĩ magĩcenjagia. Tũrathiĩ na mbere tũkĩrora indo iria tũrathiĩ na mbere tũgĩthondekera nĩgetha citeithĩrĩrie gũkorwo tũkĩruta wĩra na njĩra hũthũ na njĩra ya raithi. Nĩkĩo ngũ ciothe ngwĩraga nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩmenya maũndũ maya nĩ wega kũnjĩrĩria kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook. No nyandĩkĩre ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra 21182 o ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi Kia Wonjoria. Kĩũria gĩothe ũngĩenda gũtũũria na ũndũ wothe ũngĩenda gũtũũria nĩ tũkorwo tũgũcokeria nĩgetha tũtwarane na njĩra njega. Ndĩna mũgeni ũrĩa ũgũkorwo agĩtũteithĩrĩria kũmenya indo iria matũthondekagĩra na tũmenye ũrĩa cihũthagĩrwo na nĩ arĩkĩtie gũkinya. Hihi wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ngwenda ũgeithie mwĩrori wakwa, mwĩre rĩtwa rĩaku na ningĩ ona mwĩre wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta. Mũrĩega, harĩ rĩtwa njĩtagwo Esther Wango. Kambuni itũ ĩtagwo La Miguela Kenya. La Miguela Kenya, ũrĩa twĩkaga tũroraga indo ta safety na health. Together products iria igũteithia in terms of safety na health. Thaa ici twĩna products igĩrĩ cia fire, kwĩna ya fire na kwĩna ya safety. Ya fire nĩ fireball na ya kerĩ rĩu nĩyo ya safety nĩyo tũreta needle smelter. Okay, mbere tukinyita hau nĩ wega nĩgetha mwĩrori nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana na njĩra njega. Ũmwĩre ũhoro wĩgiĩ macini ĩno ĩracina cindano rĩ, hihi nĩ ndũĩ nĩgetha athathaũkĩrwo na njĩra njega. Macini ĩno ĩracina cindano ĩtagwo needle smelter. Tumigite kuma South Korea. Tunyitanĩte na andũ kuma South Korea makatũrehera kamacini kanini nĩ tũkũmuonia kanini wanina gũtheca mũndũ cindano rĩ, handũ ha gũte cindano ĩyo rĩ, ũkamĩingĩria hau ũgacina cindano ĩgathira. Hihi no ũkorwo ũgĩtwĩra hihi kĩhumo gĩa product ĩno rĩ kiumĩte kũ? Kiumĩte kuma andũ metagwo South Korea. Maikarire thĩ makiona nĩ tene twacina cindano na maĩ mahiũ ũgatherũkia cindano ũkauga cindano ĩno nĩ njega no ĩhũthĩke rĩngĩ. But rĩu andũ aya nĩ mokĩte na technology njerũ ĩrĩa mahimizĩte andũ magĩrĩirwo kũmĩhũthĩra thikũ ici gũcina cindano to avoid infections, indo ta icio nĩcio rĩu tũrahimiza na nĩ ithuĩ sole distributors Kenya thaa ici. Tũrambĩrĩirie last month na nĩ tũroria andũ aingĩ o thibitarĩ ĩkorwo na this product. Nĩ wega tũkorwo tũgĩtarĩria mwĩrori nĩ tondũ hingo ciothe mũndũ wothe ũrakorwo agĩthondeka kĩndũ nĩ akoragwo akĩona mathĩna marĩa andũ maragerera na kota gũthundũra kĩndũ gĩgũkorwo gĩgĩteithĩrĩria andũ arĩa marakĩhũthĩra. Hihi nĩ mathĩna marĩkũ monekete nĩgetha gũkorwo mũgĩthundũra product ĩno ya gũkorwo ĩkĩhinya cindano? Thĩna nĩ maingĩ mũno tondũ warora cindano ya watheca mũndũ cindano rĩ, most of the time ũgakora mũndũ rĩngĩ ena infection kana kwĩna ĩtagwo secondary infection. Secondary infection nĩ cindano ĩyo mũndũ amĩoya rĩ athecwo nĩyo after gũtheca cindano rĩ no arware kana agĩe an infection out of it. Cindano ici ingĩ rĩ no cikore ta rĩu ũrĩa mũgũci dispose kwa environment. Ũgakora rĩu ciana nĩ irathaka kũu nja nĩ monaga cindano marenda gũthaka ta ndagĩtarĩ magatheca na cindano icio. So those are the things tũrarora tũkona atĩrĩrĩ it's not fair for our community ku expose to nĩ macindano-inĩ. Koguo tugaikara thĩ
tuka na andũ aya ma South Korea tukona how can we help the community to make sure ati cindano ya ruta wira uria yagereire ri igathirira hau no ti komitiga taru ya cino ri kwe kindu meta incinerator ire irahuthirwo one that is what become hospitals mahuthagira koguo ri iyo iticinaga cindano pio igathira no gaka turauga karacina cindano in 1600 degrees gatuika dust nyamũ ĩno rĩ incinerator rĩ for dispensaries na clinics rĩ is not readily available etando it's a bit expensive matikuhota kugura koguo what they do matheca na cindano rĩ no nginya mace package transport them to the other hospitals igetha mateithio through that packaging kana transportation rĩ mundu no atheco mundu no no kamwe no kagwe gatigo thi and then disposal money na gose incinerate rĩ they throw it na dustbin icio na niho ndirauga riu ciana nacio ri igathie garbage ni ikoya so those are the things turageria ku reduce tuthie kiure kiu kingi ni wega ukorwo gitutariria horo wigie distribution no ukorwo gitutariria inyuĩ nĩ mukoretwo mukidistribute product ino na gutie mundu ngirakorwo kidistribute hino ukorwo gitwira wigiriki wanyu ni uriku thiini wa ukorwo mukidistribute product ino our directors mathire South Korea makigia sole distributorship Kenya koguo uria turahoya na andu ri ni gwetha dealers in different counties aria tukuruta wira nao matuteithie gukinyira andu othe Kenya ino tondu ithui ikire tutingihota but twina uhoti wa kurehe the products Kenya but we need andu dealers counties communities aria megutwara to clinics to the hospitals kwendia products ino twamirehe tukagia andu from different counties dealers koguo thaicire uria turahimiza ri ni kugia dealers from different counties kana agents uria we a few hospitals dispensaries clinics tando thibitari ri ni tugukorwo ni njui thibitari kiasi no to dispensary na clinics ri no jage kumenya no mundu e county ni no kana ward ino ri nya kumenya hena ka dispensary hena ka clinic kage benefit from this koguo nikio turahoya andu moke turute wira hamwe nao eno ko tutari watu ati mundu nigetha muhoto kurwo mukiruta wira ucio murabatara dealers aria meko makimuteithiriria hi nigetha mundu atuike dealer wa product yanyu ri arabatara gwika atia mundu nigetha atuike dealer ni ko visit our offices haha Rwaka kana atuhurire thimu tuikare thi tuthie through the dealership contracts arafu twaiguana ri ambiririe na twakuhe dealership ni ugatwira this is the areas go koro the dealer for this area koguo na no nginya tweke due diligence igetha tumenya atirire twikuhe that dealership ya that particular area ri ni with that area ndigakuhe hingiriria mundu ungi oi about that area na nyoe to dispensary haha na haria wira and then apart from the dealers ni turoria to mundu ta agents in that area mundu ringi oi ona theini gukira the dealer no tuge turamuhe the county tukamuhe tari Kiambu county as a dealer no ugakora kwina wards in the county no age agents magathi around ko after makagira the product from the dealer no itwe as distributors we are assuring you product ni mukugia twina uwezo wa kuheana that product na gwiciria wotogo iga mundu arabatara ukorwa githuthirio nigetha aroreka nyakinyanirie ikiro nikituthiru tuote gutukira product yo yenyewe hi nigetha ona mwiri urakorwa gitwira nigetha akorwa kimenya ri product ino ri in terms of capacity yayo kana muigana wa indo wa cindano ingikore kihundiri ingihudi cindano ta cigana product ino ri wega wayo ri ni rahuthira different gauges cia cindano from 15 to 31 gauges cia cindano no it smells meaning no it destroy cindano any size at any point na wega wa cindano after ko destroy re uria turauga ni it can destroy about 50 needles in a minute ona kione kendo kingeteithia so we are looking at it ona ko ni ga clinic karia ringi umutheme na vaccines cia ciana you don't have to get worried ni radile andu tando no nginya destroy asa ukinina gwo ka destroy because it can do 50 needles in a minute niguo tuthithini wa kiure kiugi ntondu ndikana hino moko mwena mithemba ngurani ya product ici cianyu twina mithemba iri twina rechargeable na portable
rechargeable na area it has to be on power throughout. Rechargeable ni ndireta portable. Eno ri turarora andu aria me communities iria gutari thitima throughout. Koguo kamwikira mwaki-ini mugacharge. Ta thimu uria mundu achargeaga thimu. Ukamicharge. Wamicharge ri nyamu yo mugathi nayo clinic-ini. Ona kana guthie into those communities guthecana macindano those vaccine mekaga in different communities. Mugathi nayo. It can do up to about 5,000 needles before it's charged again. No ko itirahuthika muno ri no ikare ona 2 weeks mbere ya munidete go charge ringi. Arafu riu kwene nge ya keri ni ria no nginya ikorwo plugged. Eno nginya ikorwo mwaki-ini throughout. Iyo nayo niyo ya keri twi nayo. Ino njendo ukorwo gitutariria hihi machine no turari uhoro wayo ri ni machine ingihota gukuo kuma handu hanginya haria hangi. Ni machine ona ni ndengikuwa. Ona kana ta mwana wa miaka 10 ri no akue machine ino. Machine ino nikio turauga ni njega ni nini and ni tukumonia kana ka machine kaigana o ni ka machine kangikuika. Nigwira tuthiona tukiraga ciuria cia mwiroreri wa Jikuku mwena wa Naikuru iganere na clinic ya kuri atiriri hihi no wako gitutariria uhoro wigie product ino kana mwaka gaga kunina machine hihi uhoro wigie mwaki-ini ri hihi ni mugathondekete undu ati gatigwo consume mwaki muingi na yukorwo ati gagiteithiriria mundu ndagakihuthire mbeca nyingi na mbiro. Ni kiu ni kindu turorete onakio mwaki uria ukuhuthira maugaga ati gacindano kama acini gaka ri ya kuhuthira 1 kilowatts kusina cindano ta 5,000. Koguo ni karahuthira mwaki munini muno. Koguo ni ugo save uria maroria kana ni ukuhota go save kwa mwaki ri ni ukuhota. No njende ukorwo gitario na mwirori wakwa nigetho na ukorwo akimenya riu mundu ni agia na machine ino hi machine ino ihota ukorwo ikiruta wira atia wena machine ino ri gutire training uko need orio gwika ri no guthie hau umekire mwaki-ini arafu cindano wanina gutheca mundu ri kwina karima hau ukaingiria gacindano kau ugathiururukio hanini tu ikahea niyo ikahea na ukaruta tu ni ukona gutire undu ungi ugwika no guingiria karima-ini kau na ikahea. No ko tutaria ati no nginya korwo ikihia hihi kiurio na kira mwirori angikorwo akiyuria ri hihi ni kuri na mogwati gikorwo ikirehera mundu thwa kumicina ringi na ndogo kana kindu ituike ati wana ukorwo githukio gwa mwiri wa mundu. Aca gutire etire ndogo na uria mamithondekete ri etire etingikorwo toxic etire na meruke ndiraruta ndogo. Aca etiraruta ndogo na etire na meruke. Ni wega tuthie thini wa kiuria kiu kingi nigetha tukorwo tukimenya bata gukorwo tukihuthira machine ino ri niki. Number 1 ni infections. Tado andu ni urenda guteithia mundu ni kwina handu muthire na ni gukorio na thina mundu ni arwarire muno no nginya mumuteithie thaici koguo tutireciria thairia turamuteithia no ukorwo ni wa mutheca cindano na ndureciria ni hawa igirira cindano ucio. Nona koguo ri niguo turoria atiriri machine ino ri winayo haha ri ukinino ri urakora automatically ni umecinire no ino ingi uraeka na ihenya uteithie mundu koguo infections ri ni korago nyingi muno. Number 2 ni tukurora andu aitu mucii ciana citu uria ciendete guthaka kuria turate takataka itu tandu cindano nyingi ri itiago na takataka mate ri ciana ri ni guthi guthakira ku nimeokorana na cindano ucio megwika atia na cindano ucio ndenda gutuika ndagitari ni ndona cindano ukainde muthece so ugakora kwina maundu ta macio marekika na tungihota ku prevent ri no tukenerere uhoro ucio. Another thing turarora ni taru clinics ugakora clinic imwe ri no yenda gukorwo fully irateithia andu pio no etire na hinya wa kugura incinerator iria yagireiro kana ona etire na hinya go transport cindano ici mahuthira to the nearest hospital ugakora riu mathina ta macio ri tungihota kunina ri no tukenerere. Ona jiona kiuria mwiroreri agenda gukorwo akiuria ni no nyende gukorwo na ngiuria hihi no gukorwo gitwira mathogora manyu materiete gutiga kwa ati machine ino ni machine ona tutangihota na gukorwo tukimigura. Aca mathogora maitu ni mathogora mega ni twikite research na tukona ni uria turahe thogora uria turahe andu ri
nĩ thogora reasonable uguo no ndingiuga nĩ thogora reasonable. Tũrathiĩ na mbere kona tũgĩcokia ciũria iria tũrathiĩ na mbere kona tũkĩũria no nyende gũkorwo ngĩkũria atĩrĩrĩ ona thengia gũkorwo atĩ macini ĩno nĩ ya gũkorwo ĩkiunanga cindano rĩ hihi mwecirĩtie customers anyu arĩa mwakorwo mũgĩethagĩra product ĩno rĩ marĩa gũcina cindano tũkoraga mathibitarĩ-inĩ na aya nĩo clients major nĩo tũkuga thibitarĩ dispensary ka clinic haha amref andũ arĩa mokaga gũteithĩrĩria nĩo twaroraga so gũgũcokeria kĩũria gĩaku nĩ mathibitarĩ. Nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩcokia kĩũria kĩa mũndũ gwĩtwo Wangari kuma mwena wa Ngong na arutaga wĩra thĩinĩ wa clinic aroria kĩũria kĩhũthũ mũno no gwĩciria no nĩ ũgũgĩcokete no wega tũkorwo tũgĩcokia hihi bata wa macini ĩno gũkĩra mũtaratara tũhũthagĩra rĩ nĩ mawega marĩkũ macio ĩnamo gũkĩra macini ĩrĩa tũrahũthĩra kahinda-inĩ gaka atĩ no uge wahũthĩra macini ĩno nĩ njega mũno gũkĩra ĩno mũrahũthĩra. Macini ĩno ngwambĩrĩria na kuga atĩ wacina cindano ũcio rĩ mũndũ agĩaga mũtu na mũtu ũcio rĩ ũtikoragwo toxic nĩ ũkũhota gũtena na takataka ĩyo ĩngĩ. Number 2 macini ĩno rĩ ĩtĩhũthagĩra mwaki mũingĩ koguo rĩ ndũkuga atĩ rĩu biro yaku nĩongerereka mũno nĩ ũndũ wa macini ĩno. Number 3 macini ĩno to nginya wĩkore cindano wanina na cindano rĩ no nginya ũmĩige handũ arabu ũkamĩoya rĩngĩ igetha ũthiĩ ũmĩcine ũramĩcina hau koguo rĩ gũtirĩ na mũtaratara wa atĩ wanina haha no nginya ũmĩtware hau ũmĩke aca gũtirĩ na mũtaratara nĩ ndanina ngaikia haha tũkanina wĩra ũcio. Nĩ njũĩ na erori ingĩ mũno no tũkorwo nĩma twakorwo tũkĩmetaria ũhoro wĩgiĩ mũtaratara ũrĩa product nĩ thiĩ na mbere kũruta wĩra no rĩrĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mũreka atĩa gũtigĩrĩra atĩ no cikorwo cikĩoneka kũrĩ andũ arĩa othe mangĩcibatara bũrũri-inĩ na nĩ wothe. Ta ũrĩa ngũkwĩrĩte mbere rĩ nĩ tũretha dealers arĩa tũkũruta wĩra nao igetha tũhote gũkinyĩra mũndũ wothe Kenya ĩno na tũrahoya mũndũ angĩkorwo na county angĩnyitĩrĩra county nyima agatũtwara macukuru-inĩ mathibitarĩ-inĩ ma clinics-inĩ guothe. At the same time nĩ tũrakorwo handũ okorwo nĩ exhibition harĩa maybe mathibitarĩ makũranĩte hamwe nĩ tũrathiĩ hau tũkonania product ĩno igetha mamenye nĩkĩ tũraria nakĩo andũ ma health officers nĩ tũraria nao kũmaelimisha ũhoro wa product ĩno. Kĩũria kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria nĩ njũĩ andũ magũkorwo makĩũria macini ĩno nĩ ĩkoretwo ĩhetũkĩtio nĩ honge iria cikorwo cikĩrũgamĩrĩra wagĩrĩru wa indo ta gũkũ bũrũri-inĩ ta mũhiano KEBS. Macini ĩno rĩ nĩ thiĩte through KEBS na twĩna certificate ĩyo ya KEBS. At the same time macini ĩno rĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo nĩ kĩndũ kĩerũ koguo no nginya macini ĩko test. Twĩna certificate kuma South Korea ya kuonania atĩ macini ĩno nĩ thiĩte through the testings. Nĩ ngwenda ngũnengere kanya gaka nĩgetha ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico ona rĩngĩ ũkĩgwetaga ũndũ ũtanarĩkĩrĩria ũkorwo ũgĩtwĩra nĩgetha tũrĩkie tuge ũhoro. No kũhimiza atĩ product ĩno ĩretwo needle smelter macini ĩno twĩnayo nĩ muhimu o mũndũ ka dispensary clinic thibitarĩ mecirie gũkorwo nayo na tũrauga ũguo tondũ wa rĩrĩ tũtirarora thibitarĩ ĩyo tũrarora andũ arĩa marauka thibitarĩ. Niĩ ngĩũka thibitarĩ ndoka gũteithio na nĩ ũkũndeithia reke tũnine ũteithio ũcio tũtikarũgamĩrĩre nĩ ndathecwo nĩ ndathiĩ tondũ ndauma hau rĩ thecetwo rĩ arabu ngorane na cindano ĩyo kana mwana wakwa akorane na cindano ĩyo rĩ athecwo rĩ ndamũcokia thibitarĩ-inĩ. No okorwo twĩna kamacini gaka thibitarĩ-inĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩteithia community ti thibitarĩ yaku only nginya community make sure atĩrĩ kĩndũ gĩothe kĩrahũthĩrwo gũkũ rĩ nĩ kĩa disposal kana nĩ kĩa disposal wega igetha gĩtigakorwo harmful. Nĩ gĩateo na njĩra yagĩrĩirwo na at the end of the day mũndũ wothe nĩ egũkorwo moko-inĩ mega. Exactly. Na second 30 mũndũ angĩenda kũmuona angĩmuona kũ? Ũngĩenda gũtuona rĩ twĩ haha Rwaka twĩtagwo La Miguel Kenya no wĩ haha Rwaka rĩ kwĩna La Cascada Hotel waingĩra hau rĩ ũria Wangũ kana needle smelter nĩ ũgũtũkora hau
Nĩ wega mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa tafara ya mũthenya ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ na mũrori wakwa nĩ atuĩka wa kũhĩga kuma ikinya rĩmwe nginya gũthiĩ kũrĩa rĩrĩa rĩngĩ tugacokia ngatho. Na nĩ njũĩ mũrori wakwa tũkwĩraga tafara ya Kiigunyi Kia Wonjoria nĩ to cia gũkũngũrĩkia nĩgetha ona ũkorwo ũkĩonana mĩeke ĩrĩa ĩkuo. Na angĩkorwo nĩ wenda wĩra wa gũtuĩka distributor nĩ waigua kamweke kau keho na tarĩ nganja woka gũkũ nĩ ũgũteithĩka na nĩ wona wĩra. Tũkwĩraga no tũgũthiĩ na mbere twĩkumbũrĩria maũndũ maingĩ nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩmwe. Tugacokia ngatho twĩtĩkĩrie twambe twĩkĩrĩrwo hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Kiigunyi Kia Wonjoria.